akorwo nä ndoi nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithagia nĩ ndĩmwĩtũkĩri all right. I have never seen that. Wahome wa maingĩ akĩina rwĩmbo rũu aihũrĩtwo nĩ roho wa ũndaci no ndĩugaga nĩ gwakahanĩka ũguo. I have never seen that. Wahome wa maingĩ wherever he is, may God continue elevating him. I have never seen what I have seen this week. I have never seen it. Nĩtwaugire wega ha kiumia tũkĩũrania wega no oĩ kũhaka rangi. No oĩ kũhaka rangi. Who knows? Who knows how to paint walls? Who knows how to do animated pictures? Tondũ gũkũ gwa Sunday school nĩ tũrendaga gwakwo rangi mwega ũguo, gũcorwo araika, gũcorwo indo ciana ciatonya kũu for Sunday school. They can see something that they are relating to. Behold, ladies and gentlemen. Ngamini akiuga, nĩnjũĩ gũcora, nĩnjũĩ niĩ na nĩthomeire art. Nathomeire buruburu art school. This man, stupid creature, thinks he knows everything, all knowing. Kĩmenyi wa mothe, kĩmenyi wa mothe. Na he maũndũ makoo mahithĩirwo imenyi na njũhĩga, na itimenyaga ũguo. Niĩ ngiuga nĩ wega akĩneo deposit. Ahake gũkũ rangi, twaga kũmũnengera icio ingĩ ciothe. Na ngĩĩra na ngoro niĩ, ithe wa Nderitũ ũĩ, ndũkahe ngoro thĩna. Just wait for the final day. Tuoka haha, twatonya na apostle. Ũndũ ũrĩa wambire gũtũmakia. Ngamini acorete mbica ya Saitani. A devil, a black image, painted black with red eyes na hair. Hair cia ngoroba, koje cigacorwo ũguo a coil of hair. I've never seen that. Apostle araba araringĩka. Ndabi kũmũhihinya ũguo resuscitation. Arokĩra. Ona ndiramakĩtio nĩ Saitani. Kũrora mũraika ũguo kuma magũrũ. On this wall ya mwena ũyũ ũngĩ. Mũraika nĩacoretwo wega ũguo na ekĩrwo nguo ya white. A white cloth. No mũtwe. Ndico wa mũkawa. I have never seen that. A surprise on my face. Ngamini arogametie mũting'oe harĩa. Etereire tũmwĩre good job. Kũrora mwena ũyũ ũngĩ. Mwangi ũrĩa wĩinaga kũrĩa kanitha ũrĩa ũngĩ wa gwitũ. Tondũ nĩ marĩ ũrata na Ngamini akamũcora. He's a coward. You are a coward. Rĩu nake Ngamini arogamete kona ya gwa Sunday ũũ. Etereire apostle amwĩre good job. You are a good servant. I have never seen that. So let me tell you, ladies and gentlemen. Irabidire mbeca iria twatigĩtie cia kũmũrĩha. Tũgũre rangi ũngĩ tũhake guothe wa white. So nĩkĩo mũrona kũu gwa Sunday agĩkorwo nĩ mũingĩrĩte kuo. Nĩkĩo kũhana ũguo. Continue praying for this coward so that he can develop a mind of thinking creatively. So ladies and gentlemen, allow me to invite Sipora. Uka mwari. Na metha mũthuri rĩu.